Akwenderia. Hapana. Ona marigiti manarehe thina to ni maramenya mathie kuhagirwo. Yes. Tondu wariri warutwo utwarwo handu. Urutwo haha. Wa mbere uri wari hau ni mbere ni ahikicirwo. Yes. Nawe ucoke wathiko ne ukina theko ne yoetwo ne gucia nikio kwina maundu macio. Anyway, pastor ni makinyite na nikio ndagweta ndeto tondu tuguciage kiundu giki kiota kumathagathagia barabara-ini. No twakena tucokeria Ngai ngatho ati murikite gukinya Pastor Jane kwerwo ati wi mwega. Ni ndi na thayo mwingi wa Jesu. Uguo na munyinyi ndire. Aha. Na Ngai kiana ni kiheo kia muoyo. Kiheo kia honokio. Gacokeria Ngai ngatho ni Kameme FM. No ikamwekera kabwana gatonye tutikoyaga uguo. Thank you. Na thank you ni undu wa wirutiri wanyu Pastor Julius ona wene ndakena muno na gukuona na ni jono murakihujia kuria kanitha-ini wa Shout of Love. Ko tutigatiga kuhujia. Mutigatige wira uyu weke turute. Gatonye. Tondu Ngai no menya ndatigite wira. Sure. Na tondu ni atuheire wira ri no mwaka tuhujie ginya mwisho. Ini. Na twagikena ni undu wa kumukora guku mwina Bwana Kengei. Tuna bishop tu sawa. Na ngeithi nyingi kuma kwi Reverend Kinyanjui wa Pefa. Okay. Kuria mwena wa Kikuyu. Kuria gwitu Gikuyu. Okay. Asante sana Reverend. By the way, Bwana Gatonye. Itanariganirwo ri. He muthuri shambekia Kameme kuma ria hingurwo kinya riu. Netagwo muiruri wa nyama cia ngurwe akoka yore kona. Edege nyama cia ngurwe. To muiruri wa nyama cia ngurwe. Na aiga tumugeithie muno. Okay. Na ndagaga kumuigua. Rege muiruri wa poko. Wa nyama icio cia ngurwe ni thito cio citagwo poka. Aya tugakirika ciuria-ini iria ciothe twina cio kuria andu aingi matena ciuria na no tukenaga hindi ria maratwandikira messages. Ni tukenaga mundu agitwira twi hamwe geithia pastors kana ona mundu akereka ka message mundu akauga nie ni ndatumite kiuria mukinjokeria maundu maikarire o na by the way ni ndirandikirwo na ndirahurirwo thimu pastors ni mundu umwe twacoketie kiuria giake gucia ni ngorora message yo baadaye ni ngumwira ni mundu uriko no atuhea story yake ni mutumia wake wandikite riu nake atuhea side yake ya story gucia ni ngwetha message yo yake baadaye. Haya twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ pastors ithuĩ twĩna ngarari nene gũkũ mũirĩtu witũ nĩ anyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũ wa family amuhete ndawa na kĩndũ gĩa kũnyua na mũirĩtu ndatwĩrire twacokire kũmenya thutha-inĩ nao nĩ case ya borithi no na thĩna ti ũcio mũirĩtu ena ihu ĩrĩa arenda nderutwo mũirĩtu onake arenda erutwo na mũirĩtu akoiga yaga kũrutwo no erutire muoyo ndegũkua ihu rĩu niĩ na niĩ rĩ ndĩ mũhonoku ndĩ wa kanitha njĩtĩkĩtie ona kana nĩ kĩarĩ kĩũndũ kĩũru hihi kũraga rĩu ningĩ ti justification rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩ gatagatĩ ithe wa mũirĩtu aroiga ca mũirĩtu nĩ atwarwo process ĩyo mũirĩtu nake aroiga niĩ ndirangua ihu ta rĩrĩ nĩ ihu rĩrandirikania na kũherwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkire either nĩ mũndeithĩrĩrie kũruta ndeno kana akieheria we mwenyewe nyina ni muhonoku na akiageciria. Yes. So he maundu amwe maritu muno tondu ungimeciria ta kimundu ri in fact unginyita njira iyo ungimeciria kimundu tondu ukurora karigwa atiriri mwana uyu no eguciarwo na ti mwana wa njira ya ti wa rwendo number 2 ramuririkania mundu wekire kiundu kiuru number 3 ni thakame imwe tondu at the end of the day ni mundu wa family koguo ndeto yo Ngai imagine kwi othe atatu ni nditu muno kuri ithe kuri muiritu muno na kuri even this woman no gacoka ngaiga atiriri no amenya mwana hari umagari ndaimaga kwi ngoma sure the truth is ndaimaga ni toria yani ni kindu process iyo ri mwana ucio akiuga before I formed you ndakũĩ na ndikuga atĩ nĩ Ngai wabangire ndeto ĩyo kiugo kĩu no gĩthiĩ gũkĩhana kagĩkũritwo atĩ before ona ũtarĩ waciarwo nĩ ndakũĩ koguo process iyo rĩ menya he mbembe gwaga ona hakuhĩ bara-inĩ
wakora ndiabangĩte kũhandwo hau no nĩ ũndũ wa rori nĩ yagũire hakuhĩ bara-inĩ rĩ mbembe igĩtĩka hau ũkona mbembe nĩ yakũra no kona he mũndũ akagetha mbembe ĩyo ĩrĩ ĩmwe agathiĩ akamĩrĩa mũciĩ tondũ no mbembe seed ĩyo nĩ yumĩte harĩa original seed gakiuga atĩrĩrĩ nĩma mũthuri ona mũirĩtu o mena ruo na the best way they can want ũndũ ũyũ wĩkĩke nĩ kũruta nda ĩno no njuge atĩrĩrĩ he consequences nyingĩ ciũkaga for example rĩ no menya he handũ mũndũ ũcio akinya trauma rĩu thikaira aka nĩ yakua trauma nĩ ũndũ nĩ ahahamirwo no he hĩndĩ akanjiria gwĩciria meciria he mwana ndoragire na nyamũ icio cia combine mehĩtia macio merĩ mekĩka ũgakora ona mũirĩtu ũyũ no eventually no eke o maũndũ macio rauga koguo ngaiga atĩrĩrĩ wĩta mũtumia rĩ tondũ we nĩwe ũraigua ũtarenda gwĩka ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa ũngai-rĩ number 1 turia maru mane ũũ nĩ ũndũ kwenda mahoya number 2 mũirĩtu nĩ ekwenda also a counselor tondũ ndaimagine maũndũ marĩa aragera meciria make nĩguo ahote kũheo a true picture ya ũrĩa maũndũ mangĩhiana tondũ maya mũndũ atwarĩirio wega akamba akahorera meciria heragwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa conscience yaku ĩ perplexed rĩ kana wĩ handũ hahiũ mũno rĩ ndũgatue cira tondũ wahota gũtua cira ũtue in the wrong direction ũgacoka ũka regret baadaye kana tarĩ ũga imagine atĩrĩ mũirĩtu nĩ athiĩ kũrutwo nda nĩ ahurũka ithe nĩ akeyohera takahota kwĩyohera koguo ngauga atĩrĩrĩ tondũ kũraga mũndũ kũruta muoyo rĩ kana mwana ũcio rĩ no kũraga at the end of the day no kũraga rĩu cira ũcio nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wa kũgĩa mwana ũcio na maya no ũgĩe mwana no ũmũneane adoptwo mũirĩtu angĩgĩtĩkĩra gũkua ihu rĩrĩ to full term no nĩ mwana ũyũ ndikenda aciarwo ũguo acarie support system angĩhota mwana ũyũ athiĩ adaptwo takana muone rĩngĩ Kenya nĩ kũrĩ ũndũ mũndũ neana mwana immediately aciarwo I'm very sure gũtingiaga Pastor Jane okono atwĩre ũhoro wa maũndũ ta macio makĩrĩa tondũ tũgũrũ ta US maũndũ maya nĩ so well developed bwana Gatonye nĩ gũkorwo system ũngiuga mwana ũndũ kwenda kũmuona rĩ mũndũ aheagwo kĩrĩa makonecta na adoption agency ya thirikari mwana ũgĩciara ũguo akoyo no nayo nĩ ũndũ kũgũthiĩte even through a counselor tondũ ũyũ ena raiti akoneka na trauma ya rape na mĩeri ũyũ ndĩngĩkorwo ahonetie trauma ya rape nĩguo te kũgĩa na mwana ũyũ tondũ rĩmwe na nĩ cirehaga ĩrĩgua postnatal depression ingiuga atĩrĩrĩ ũguo pastor igandirĩ ũndũ ingĩongerera kuna nĩ mekũnid mathimo nĩ counselor to mwana ũyũ nĩ mũrwaru emotionally no ngoria kĩũria kĩngĩ ingĩongera igũrũ ya macio mothe tono kairitu kanini ĩkangĩrutwo nda ĩno yume na nyũngũ ya mwana na etwe andũ manarutwo nda makagũka na ciara rĩngĩ hĩndĩ yake rĩrĩa gakinya nĩ akorwo honete trauma agoka kũria ciari mwagekire ndute nda ĩno nĩkĩ igwe kũrĩa atumia aingĩ mũno mararĩra clearly mangĩenda kũ adopt mwana ĩna njĩra thingu ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩwatho eke mathi maiguithanie na athiĩ kwĩ counseling agent nĩguo heo marũa agĩthiĩ thibitarĩ kũrĩa gũthiĩ-rĩ makorwo maiguithanĩirie program station nĩ ithondekagwo mwana ũcio koyo nĩ thirikari o tene handũ hamũrage to kwĩna andũ manabocwo gũciara ciana makoraga ko ndakae kwĩyũraga ndakae kũraga mwana ũyũ nĩ mwana for adoption ona ndingĩkanaria maũndũ macio mothe tondũ of course abortion nĩ kũraga muoyo no harĩa ndĩna ciũria nyingĩ itoĩ ona kĩrĩa ngũria kĩa vacio wa gwenda pastor atĩ ona itoĩ ona tarĩ waciarwo nĩ ndakũĩ ngarigwo kana vacio nĩ ra apply haha however ndĩna maũndũ merĩ ndĩrenda kũria yangĩkorwo for sure mũirĩtu ũyũ nĩ atuĩte itua we ndegũkua ihu rĩrĩ nĩ choice ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ yangĩkorwo ona angĩaga hihi kũruta nda physically mentally kĩũndũ gĩkĩ kĩhota kĩmũhinyĩrĩrie biũ tondũ nĩ mũndũ wĩna mathĩna nginya mental rĩu kĩhane rĩu nginya nĩ akua nda no nake
no anyita todo na mwire tu muliraga atiriri ati nigetha mwana uyu wenda akure wega ria wega ikona ni mwire tu mulera uguo ona agreement kwa daji na no ko hirigi ekuga ona dikuria todo dai na bata nake ona agreement ya benacieri tono na ithe araigo nyina araigo ko giki kindu kingirehe shake up kinya mucie no mwiretu eko ya ba 18 bwana gatonye ri netwire itua ithe to mutara ati mwana ndakaogage muthamaki to mwana ti mehia no kahina njira igetagirire we agree no ngaiga atiriri mwana agigaciarwo ri niuwi ni atumia ingi magetha ciana bona gatonye makaga ni ndi ithe ri ni nju ithe nerehereria thoni na gutuika mundu wa mucihio na ni relative ya ithe niguo kindu kiu nikio kirahikira mugi na hi kana brother kana ndo hakuhi no ni ndu agitaragiria andu othe agicagi undu gari muhimu na maita maingi muno bona gatonye rape ici ciekika incest cia family ni ikiragiririo muno no konaga ni ndana deal na kesi nyingi cia andu maingirie vangi especially tuiretu makaiga ni ndanyitirwo ni brother ya baba ndamegari makio matikwenda ndeto ici ciumire na nja covering up family maida mamweri ni tukio mundu mamucitisho mwe no guma ni mehiekete actually muthuri agirwo kwa borithi ni moiga ni police case already. It's a police case already. Then let the police handle this girl. Mwitu yore tutukiende yoga the first time. No by mumwethere counselor ukwaria nake no guthie nake through this journey. Matike kuna mwana tesa mwana ni mugwaru tondu there is a depression that comes out of rape. Ushaka mweru nige na kiondu kingiri ayo no kwa na mundu magatwarana nake thavari no ndagatue matua wiki. Na makiri ngihoya atiriri he nyina he ithe na mwiretu uyu ni kava magio no ndu magi adopt mwana uyu no matikorage tondu thakame guture magiragira na no ndu mweri muthuri na mutumia wake the greatest disaster ni hindi ria mutaraiguana. I wish mugithie mucarie handu mucarie counselor ewikana inyu murieri niguo mwikoro mwikiogo kimwe mwatuika kiondo kimwe ri ni mukuhota kurwa bare mwe one minded riu agikorwo mwe araiga wa abortion uyu nake araiga muoyo riu bare ni gukorwo edito na gutire hindi mugihota ku face the situation mwe hamwe no mugiuga tari munyitane mugete ni tobe tucaririe muire tu counselor munyitane kiongo mwawe mutware haria muge riu uria ku director niguo mukurumira nie kuigwa mwena support no riu oka mweno yakamwira we muire tu thiwa bot na kenyina mwene akamwera we ni kuragwa oraga number 1 ni mwa divide muire tu ucio na ni mwamwikira a double stress okay katativia tugucokereria Petals Technical College nehetokie the Ministry ya Githomo kuhetokera TVETA weyandikithie wamukire skills uhote kunacha talent yaku utuike marketable in the job market. Intake nerathie na mbere kothi-inĩ ya hotel and catering murutu akorwo na mweke wa kuruta wira 4-star and 5-star hotel event organizing ya weddings graduations na ingĩ nyingĩ oro ũndũ ũmwe na cake baking craft twina modern state of the art kitchen and restaurant nĩ ũndũ wa practicals tucerere Kiambu Petals Plaza Lemuru Thika Naikuru Ruiru Githurai 45 na Kayole thimũ nĩ 0707 490 390 Omega Mabati tukuroboyetie we muikari wa Ruiru Utawala Thika Kiambu Nyeri Embu Meru Laikipia na Nyuki guothe Mount Kenya na Rift Valley wenda Omega Mabati urareherwo hau uri amu our distribution network is across the whole country thimũ nĩ 0715334444 kumenya maingĩ megie Omega Mabati ikara mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka muingĩ. Airwave Properties Limited ni marakũngũĩra mĩaka 10 ya wendia wa mĩgũnda na ni maramenyithia customers ao arĩa magũrĩte plots Korea Jos Kamala Block B na Block D ati title deeds ciao rĩu ciĩ tayari. Kumenya makĩria ikara mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka muingĩ. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 47
Cascade Institute of Hospitality. Aya ne jorua hario fundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni mahitũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777 na no shere Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua. Kayo kamuingi igana rĩmwe gaturu mwemwe, kayo kamuingi igana rĩmwe gaturu mwemwe, no kogatigagia kameme ete, kayo kamuingi kameme ete. Twacokereria mitambo-inĩ ya Kameme FM thina bena gũtũikĩria ndũmĩrĩri namba itũ nĩ 20014 na twĩna message nyingĩ mũno cia andũ matarĩ na ciũria ta mũndũ wĩtagwo Vita wa Ngoigwa roigageithia pastors, mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnjũ Kidagi Sako Asanta watavitha wĩ kũrĩa mwena wa Nyaikuru roigaĩra pastors, karibu Joki wa Saimo Kĩmana kũrĩa mwena wa Loitoktok, asante Boni wa Brimac Electricals na ngĩingĩra mathi na bena gũtũikĩria messages eke tũgĩcokererie ciũria-inĩ. Mutumia wakwa ambĩrĩirie kĩũndũ gĩtarĩ ho kĩa atĩ my dress my choice ekĩraga mini nini gũkĩra cia teenager. Itoĩ niĩ nĩkĩendaga kũgathĩrĩria, ndamwĩra atige rĩ ndangĩkĩigua ngiuga atĩrĩrĩ nĩtũgũgĩtigana nĩ ũndũ wa mĩhumbĩre, nĩ athiage na makuo mau make na niĩ gũtirĩ kũndũ gathiĩ nake. Rĩu tondũ he handũ ndathire ndĩ nyiki na arata aitũ marĩ na kao rĩ agateta mũno atĩ ndĩ thoni cia kuonwo nake, no akĩrĩ guo ndĩna thoni na mahĩtia no anga makĩrĩ makwa haha pastors. Actually agerie mutumia uguo. Nĩ amwĩrire ũguo. Agiamwĩrire ndĩna thoni na mahĩtia nĩ makuĩke bona gatonye. He njĩkinyaga mĩaka ĩkũgũtha kĩndũ 40 hau ũguo hakagĩa na kahinda ga self realization, mũndũ akĩũria by the way niĩ njĩni kana niĩ gatonye rĩ ndĩũ what have I achieved, no anyita. Yes. Na andũ aingĩ mũno mayakinya 40 arĩa angĩ nĩ late 30s arĩa angĩ late bloomers nĩ 50s nĩ makonaga season kauga kwenda kwĩyũria nĩ niĩ rĩu kau ka realization nĩ kareha kĩndũ ĩtwo self actualization guo kĩenda gũtua into practice ũrĩa rĩona we that actualization nĩ kĩonaga athuri amwe nĩ makinyirie mĩaka 40 rĩu nĩ manjia kũrĩa mũguka ũndũ atarĩka ngũcio twanagia na kĩsi teo haha tondũ nĩ gũkarua karĩa mũguka monaga atĩrĩrĩ ngwĩciria imwana iria ciga trend rĩ mũtwe wake ũcokaga harĩa atagereire mũtumia ngwĩciria ndarĩ na ga stage kau ga kwĩhumba ũrĩa endaga rĩu nĩ agaga tũirĩtu tũgakona wow agatũirĩtu tũtũ twĩho na baingĩra kũge mũthuri ũtonaga nĩ smart na hihi ndonaga magũrũ mega na ndigaiga ũguo reka nĩ kwagĩrĩire no hiana thi na nguo ake by the you have beautiful legs kaigua mũndũ tũtũire nake nyũmba ndarĩ njĩra ndĩ magũrũ kĩ guo na hiti mũndũ ekĩragĩra ekĩra tondũ nĩ aiguire nĩ na magũrũ mathaka nĩyo asset yake no ngakiuga atĩrĩrĩ no nĩguo ndũire njugaga indo iria njega na cia goro citirĩ on the surface. Sure. Ta thahabu tũtimĩonaga haha igũrũ ĩkoragwo ĩnye tũmĩnjagĩra na thĩ na nĩkĩo ci value mũtumia gĩkone athikĩria value ya mũndũ rĩ ti kwĩyanĩka mwĩrĩ wake uguo we pamba wega rĩ andũ matigo makio no we no thaka wake handũ ĩmũhithe he gĩtĩo gĩũkaga na ũndũ ũcio koguo ngũici cia my dress my choice rĩmwe nĩ ciraga gĩtĩo ũkona irio cia mwana nĩ ciumĩrire yes nĩ actualization nĩ hĩndĩ wa realize rĩu andũ nĩ maragĩkĩra nguo ci na low cut ũgagĩũka na gaskati rĩu ningĩ kana mĩbuto ĩreke ũkinya sagging ndatũkania mũtumia ũmwe warĩ na nda nene mũno no ekĩte ka boob cut na mũbuto wa low cut rĩu koguo ndaĩnja ya mwana yake katambi ũkona hinĩ mĩaka ruta itũgu nũguo amũrora ũkamenya no akũume ciugo ta 50 nĩ kwĩ mũndũ ũngĩrora maita merone ũgu egũkũra kĩũndũ ũhunyũke ona ehekete maguta rĩu mũndũ amũrora na mwena nĩ kuga my dress my choice no surely hena gĩtĩo ekũgĩa hatirĩ na gĩtĩo ekuĩire ko nĩ wega ona tũkĩgĩaga na self actualization ta atumia rĩ tũkamenyaga atĩrĩ ona gĩtĩo gitũ kĩna bata presentation you are addressed the way you are dressed
mutoreinĩ you are always addressed the way you are dressed. Yes. Go thi kũgitwo kũu nĩ mwana na ngwĩciria mekĩona hĩtũkĩtie. Sure. Haya, ajio nĩ njega. Ũbatiĩ gwĩka atĩa pastors ũngĩmenya mũkagu ararwaga kambi na mũtumia ũngĩ makĩrũĩra mũndũrũme? Ndioyo ndũngĩ njũĩ ndioyo ndũngĩ kũu atĩ ndũngĩ onete njũĩ gũtarĩ nganja atĩ mararũire nginya maratũranga icicio makĩrũĩra mũndũrũme ũcio. Itoĩ nĩ kĩĩ nakĩo itarĩ kengwĩre ũndũ ũmwe hau rĩ gatonye rĩ kengwĩre ũrĩa ingĩka ũcio ũtingĩka nake ndaimagine atĩ nĩ ona no korwo ndarĩ andũĩrĩra ona no korwo ndanarumwo nake gakĩarumwo no ũraigua atĩ arahũra mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mũthuri ũngĩ ona ndingĩenda kũmenya mũthuri ũcio nĩ ũrĩkũ tondũ wahota kũmenya nĩ ũrĩkũ wĩmene Number 2 rĩ he ũrĩa ndakwĩra atĩ he ũrĩa mũthuri ũcio ekĩte nĩguo akagĩa value ĩno. Okay. Toguo ti mbeca he ũrĩa ekĩte nĩguo akarũĩrĩrwo ũũ no nĩ arona either o ũmwe nĩ arona ũũ nĩ ũratunya especially angĩkorwo ũrĩa ũngĩ ti mũhiku rĩ no nyende kũmenya kana ũcio ũngĩ nĩ mũhiku angĩkorwo ũcio ũngĩ ti mũhiku rĩ that means rĩ mũtumia waku nĩ aratunya kairĩtu no korwo gatakĩhikĩte no at the end of the day nĩ kuonania he kĩndũ macamĩte na niĩ ndĩ mũthuri ngĩkara thĩ ndĩmwĩre rĩu kũu ũcio ũrarũĩrĩra rĩ ĩyo nĩyo thĩ yaku no menya ũngĩona mũthigari ũrarũĩrĩra Ukraine nĩ mũthigari wa Ukraine koguo rĩ nĩ athiĩ we Ukraine aikare kũu Ukraine tondũ gũtikĩragĩrwo kĩndũ gĩtarĩ value ko gĩtirĩ value matingĩrarora na ndũkemene mwana gatonye he maciga mamwe na matarĩ ma gũtinda mũndũ akĩgia githĩ nduma kũgũrĩra mũndũrũme hihi oka gwaku to nĩ ahotwo nĩ exile oka gwaku ahotwo alafu mũhiũhĩrie agagĩo nĩ mũtwe na ndũĩ atĩrĩrĩ aihũrĩtwo nĩ tũirĩtu twa thoko akĩrũa mũndũrũme niĩ ndingĩmoe tondũ rĩu nĩ getagwo boarding and lodging nĩguo gũcio rĩu agĩka strategy na ũramuona thimũ-inĩ hinĩ kũruma na akĩcoragia strategy ya rũciũ kengwe bwana gatonye niĩ excel ndingĩmũhe rĩngĩ asa ingĩmwĩreka ũguo thiĩ kũrũaga thoko-ĩ mũrĩkie mbara ya thoko-ĩ mwarĩkie mbara ya thoko ũke wĩkĩ wa indo ciaku ũgĩthiĩ gwake hatirĩ maũndũ maingĩ ingĩtwara indo ciake in fact ona angĩkorwo tu indo twĩ tũbange na nduthi ready kũu kũrũagĩrĩra bwana gatonye nĩ akwendete mũtumia angĩkarũa no ithuĩ tũtiũmbĩtwo kũrũa ona ũtuĩkaga kũrĩ atumia mendete haro no mũtumia tarĩu atĩ njoe ngundi ngũthe mũndũ kana rũhĩ bas ũcio nĩ mũndũ mbia mũrarũĩra nĩ mũndũ ũhete value kipaumbele no anyita nĩ mũndũ ũhete value ya igũrũ mũno handũ ha mũgĩtũre mũrũaga ũguo rĩ ohatũmĩrigo twaku ũthiĩ ũkarũĩre kĩ wake koguo ona ndĩrabatara kũmenya maũndũ marĩa mangĩ manakorwo mena kũu the fact atĩ nĩ mũrarũagĩra mũndũrũme ũngĩ ũndũ ũcio nĩ mũiganu niĩ ndangĩkorwo akiuma gwakwa na ndĩraiga ũma ndangĩkorwo akiuma gwakwa akaima gwakwa agathiĩ thoko rĩu ningĩ atĩ rĩu ningĩ akua banga kuma gwakwa akarũĩre mũthuri ũcio nĩ athi kũu nĩ arũage gwake thĩiniĩ. Agreed. Haya katuti ũũ nĩ arekire ti mũno ũgũrage elastoplastic kũu ũkamenya atĩ amoetwo harĩa oka kũhonia ironda no that one is a hard one nĩguo ĩyo rĩ gatũtithie nĩ tũgũcokereria na tũgũthiĩ na mbere na ciũria thutha wa mohoro ma thaa ithatũ.